Muthenya wa kiumia igogona-inĩ rĩrĩa President Ruto arekinyetie kaunti-inĩ ya Embu nĩkuo Minister wa ũtungata wa mũingĩ Geoffrey Ruku araheanire mwerekera wa kwĩra andĩkwo othe a thirikari maroke mawĩra-inĩ muthenya wa Jumatatũ thengia wa gũtuĩka kũrĩ na mĩrũrũngano ya muthenya wa Sabasaba. Tomorrow, Monday, is not a public holiday. We are expected across the Republic of Kenya to be in our offices, in all the regional offices, in all the sub-county offices in the Republic of Kenya. In Nairobi, we are expected to report to work as per the human resource policies and procedures manual of public service 2016 tells us. No gũgĩkia Jumatatũ, Akenya nĩ marokete kwerekera mawĩra-inĩ matunganĩte na gĩtango gĩa kwaga ngari cia ũkui wa mũingĩ na iria nini cionekete itihotete ona gũkuhĩrĩria tauni ya Nairobi kuona borithi marokete kũhinga barabara. Nilifika hapa mwendo wa saa 11 asubuhi. Tukageuzwa hapa Kangemi kwa bridge. Tukarudishwa, sasa tumekuwa stranded hapa kuanzia asubuhi. Saa hizi abiria walisema wanachelewa kazi, tena ilifaa aenda arudi, hawezi rudi. Sasa time amewaste time mingi sana. Gari cia kũingĩra tauni iria cia kuma barabara cia Jogoo, Thika, Kiambu, Mombasa na Waiyakiwe ihũndũrĩirwo oro kũraihu na nginya athii magĩthiĩ magũrũ ona kana arĩa marĩ na nduthi kũingĩra tauni ya Nairobi kiuma kĩbarũa Kĩritũ. Sasa masaa ya maandamano haijafika, tunafika pale maaskari wameshatufungia. Sasa tunashindwa sisi ni vita na maaskari ama na maandamano na wananchi. So serikali imetuumiza sana. Thirikari kuroka kuhinga njĩra cia kũingĩra mũciĩ wa Nairobi nĩ ũndũ wonanĩtie ta ĩraria na tũnua twĩrĩ Akenya makĩrigwo ũrĩa makĩbatie gũkinya wabici iria mathĩtwo maroke. I'm doing spot checks. Aunjui nitaamkia wapi kesho. Na nikifika nikute hakuna watu, then there will be letters of show cause as why you are not reporting to your workstation. Muthia andũ aingĩ arĩa mekorete gĩthagathago-inĩ gĩkĩ kĩa ũkui na barabara kũhingwo mahinyĩrĩirio kũhũndũka na gũcoka na mĩciĩ no ona korwo nĩ mahotete gũkinya wabici no gũkĩrige arĩa mauma mathiĩ magatungatĩre. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.